My message, arĩa mandĩkaga notes, andĩka ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Just that. Ũcoke hau mbere thĩinĩ wa heading ĩyo wandĩke two kings one prophet. Two kings one prophet. Appreciate the praise team as they go to sit down. Ndandora wandĩke arĩa mandĩkaga thĩinĩ wa iPads, tablets, notebooks, andĩka ũkĩra ũrĩe na ũnyue, then underscore, wĩkĩre underscore, wandĩke two kings one prophet. Na Gĩkũyũ, athamaki erĩ na mũnabii ũmwe. Two kings one prophet. Ndaigua ta ingĩhunjia. I feel I have a message for you. Two kings one prophet. Ĩtĩkĩra gũthoma hamwe na niĩ. I don't know who is reading for me. Pastor Mũrĩithi, you are there? First Kings, Athamaki wa Mbere 19. We are going to read a little bit long text. It will be a little bit long text. Tũgũthoma handũ haraya haraya twarĩkia ũguo tũhinge Bible, tũikare thĩ na ningĩ ona pastor athiĩ ahurũke and allow me to flow, because I want to flow for 40 45 minutes and I let you go home. Can you start reading Athamaki wa Mbere 19, wanjie mũhari wemwe nginya ngwĩre stop, na ũgerie gũthiĩ fast because the text is a bit long. Nĩ tũgũthoma thoma, I mean. Nake Ahabu agĩkĩhe Jezebeli ũhoro wa maũndũ macio mothe Elija ekĩte na wa ũrĩa oragithirie anabii othe na rũhiũ rwa njora. Hĩndĩ ĩyo Jezebeli agĩkĩrekereria Elija mũndũ, akiuga atĩrĩ, "Ngai ciakwa irothũũra ona ikĩrĩrĩrie gũthũũra ingĩkaaga gũtũma muoyo waku ũtuĩke ta wa muoyo wa mũndũ o wothe wa acio rũhiũ ihinda o ta rĩrĩ, rũciũ ihinda o ta rĩrĩ." Nake Elija ona ũguo agĩũkĩra, agĩthiĩra athare muoyo wake, agĩgĩthiĩ agĩkinya Birishiba, itũũra rĩa Juda, agĩtiga ndungata yake kuo. No rĩrĩ, we mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ, agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia. Nake akĩĩhoera atĩ akue, agĩkiuga atĩrĩ, "Rĩu nĩ njiganĩtie, we Jehova, nduta muoyo, nĩ ũndũ ti niĩ mwega gũkĩra ababa." Atacokera hau. "Rĩu nĩ njiganĩtie, we Jehova, nduta muoyo." Come on, angĩkorwo no ũhote kũndora hanini tu, ũtire maitho kuma ibuku-inĩ rĩrĩa ũrathoma, ũndore, tauga kiugo "nduta muoyo". Nduta muoyo. Tauga, tauga na kanua gaku, "Nduta muoyo." Nduta muoyo. Coka oroho uga na Gĩkũyũ kĩegega, "Njũraga." Njũraga. We Jehova. We Jehova. Yani arauga Njũraga. "Njũraga." Ũngĩkona mũndũ kanua gake gakinyĩrĩra kuga "njũraga" kana ona "kaba ngue", ona "kaba ingĩre mũkuũ", mũndũ ũcio akoragwo e mũkuũ kũndũ guothe no kanua gatigaru. Otherwise nĩ mũndũ give it up. Did you hear me? Nĩ mũndũ woete moko igũrũ, nĩ mũndũ ũcarendete. "Njũraga", ũguo nĩ kuga ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda gwĩka. Chairman, ndiũĩ kana haha he mũndũ ũngĩtĩkĩra gũtuĩka sincere. Twĩ kanitha charity, mwĩtĩkĩre tu kuga no wĩ haha wanakinya hakuga "kaba nguĩte". I think I will start being number one. Mũndũ wanauga tani nĩ kaba ingĩkua ngorwo itarĩ kuo anymore. Tiga gũtuĩka hypocrite. I have a message for you. Ako wanakinya kũigua "kaba ngue", nyonia na guoko. Iga guoko thĩ. Koguo twanakua, ndarora haha aingĩ nĩ kũriũka. Almost half of the church twakuire tene. We killed ourselves tene. Angĩ tũkĩhoya, ona angĩ thaa ici tũraria, Pastor Mũrĩithi, nĩ marerirĩria narĩ konda akua. Message ya rũcinĩ rũrũ akwĩra atĩa? Anjĩra ũmũthĩ nĩ egwĩka ũndũ na ndekũrara muoyo. I have three ira ndĩ rendio-inĩ cia andũ. Mũtumia ũmwe aranjĩrire, "Anĩrĩra hau mũndũ ũngĩgũra kana gaka kana ndĩmũhe handũ handĩkorage na ndĩũrage, no ndikuona gagĩkua." Ũngĩ aranyandĩkĩra, have that message, na nĩ ndamwĩra maũndũ njoka ngamũforwardĩra message icio. Aranjĩrire, "Tanĩrĩra rendio-inĩ ĩyo, mũndũ ũrenda higo ndĩna ĩmwe ngwendia, hingie marĩa mandindĩkĩte." Hĩndĩ ĩrĩa guoka kĩng'oki, hĩndĩ ĩrĩa guoka mũthiro, hĩndĩ ĩrĩa guoka mbara, kĩrĩa Kĩrũmagĩrĩra nĩ desperation, desperation, frustration. Ndaririe mweri wena ngĩra thirikari na ngĩka press conference na ngĩhunjia redio-inĩ na ngĩhunjia channel ya Anua Lawrence na Sir James, ngiuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩharĩrie makiri ma mbia, tondũ harĩa korona ĩgatigĩra kũraga andũ, andũ makanjia kũragwo nĩ depression na marĩa mekomagĩra irio nĩo. Mũndũ wahingire kabiacara completely, mũndũ ũratahirwo arakuo kĩrĩa kĩratigarĩte, mũndũ ũrabutirwo kawĩra na noko tu, mũndũ ũragũithirie kambuni ĩna makiri ma mbia, kĩrĩa gĩgũcoka ona rĩu thaa ici, kĩrĩa kĩratũma igue thirikari kiuga andũ nĩ agũrũku nĩ aftermath. Na ti Kenya tu, nĩ thĩ yothe. Maumĩrĩra ma thutha wa thĩna ũyũ rĩ, hau nĩho mũndũ athiaga akera Ngai njũraga. Ta rekei ndĩmũcokie thutha. Mũndũ ũyũ ũrathoma etagwo atĩa? Ũrathoma ũhoro wa mũndũ wĩtagwo ũ? Wathoma Ahabu, wagwata Jezebeli na ũ? Na Elija. Ũyũ ũraria etagwo ũ? Elija. Elijah the prophet. Prophet. Elijah mũnabii. Ta wĩcirie, man of God, mũndũ maragia na Ngai one on one, nĩwe ũrauga reke ngue rĩu. Ithenya mũthenya waku wa gũkua ngoro ndũdipendaga na wĩũ. Gũkua ngoro, kũ despair, gũtuĩka discouraged, gũtihete gĩtĩo your social status, gũtitĩaga wĩũ. Ona Pope no gũkorwo anauga, according to TD Jakes, bishop tũhete gĩtĩo, erĩgĩte kuga every winner has one day given up. Ĩtiguo? Eh, gũtirĩ winner ũtarĩ wa give up. Ona president mana give up. Ona ũngĩkorwo Uhuru wa Kenyatta thaa ici, mũrie kahora, unasikia James aĩ, no akwĩre gũtigana na thiĩ biũ ni ona no kaba ngui harĩa atindĩkĩtwo. We nĩ ũrĩ warĩria haha, ũkarĩria haha, hena andũ metereire media haha thutha mataũre ũguo kugaga ũguo president auga is very responsible. Imagine, na ona ndũthiĩte, ona ndumĩte njukua-inĩ, no he mũndũ wetwo nĩ media tokorwo twĩrĩ. Yani ũgakorwo in a hostile surroundings, ũkamiss kaba ingĩkua, ũkarora ciana ciaku ũguo wĩ mũthuri nyũmba na ndũrĩ kĩndũ ũngĩmahe na moĩ nĩwe baba wao. Kuonja nĩkĩ ingĩmwĩra kũrĩ ũndũ ũmakĩtie thĩ ĩno nĩ ũrĩa ciana ikoragwo itambũrĩte aciari. Ta imagine ũkorwo wĩ haha nginya thaa ici ndĩrakũhunjĩria ũtarĩ gĩa kũrĩo, na kana gaku koĩ no afford everything, ona koĩ no ũkagũrĩre gakari ka remote nginya hĩndĩ ĩyo irio ciki ndũkoneire, na gũtirĩ andũ me mathara ũtahũka to mokaga gĩcicio-inĩ na wĩ ngari cia Naikuru na no tigiti tu ũrĩa yoneirwo sister wakinya Shababu huka goka kana kana ambia mamu akininulie, ambia mamu aninue. Rĩu mwana akagamba, "Ah!" ngari-inĩ. Rĩu andũ othe makona nĩ thoni ndũrehota, ũkarigwo ti kaba ngue, kaba ngue. Na sometimes situation nĩ ikũigaga handũ hana ta ũkenda gũkua. Ithe ndimwĩraga mũthenya ũmwe Alvin e mwana twarĩ kanitha, the church was new, twathomagĩra Abbey Hotel. Tũkĩinũka, tũgĩkinya mũciĩ, no mathire mbere na nyina. Ndacoka ndakinya mũciĩ, nyina akĩnjĩra tera ũyũ akwĩre ũrĩa njũria. Akorete nyina akamũria, "Mam, kwani baba yangu wenyewe anafanyaga kazi gani hasa?" Kimuuria, "Kwa nini hii koti yote ni mimi tu sina bike? Kwani my dad anafanyanga nini?" We yani na njĩra ĩngĩ arenda kũria nyina kohikĩtio nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, atĩ baba nowe tu gũkũ ũtangĩngũrĩra mũithikiri. Rĩrĩa ndakinyire, nyina njĩra nĩ ndaiguire ũru mũno ngoro, na nĩma ndarora nja nĩ arĩraga tondũ arĩa angĩ othe moire tũmĩithikiri, we ndarĩ. Hĩndĩ ĩyo nani cĩbĩte ngacĩba ngacĩba 7,000 ngũrĩre ngari kũgũrũ kwarĩ gũthiru piũ. Ndoire mbia icio, ngĩta ndereba wakwa wetagwo Stan, ngĩmwĩra nĩ tũcoke taũni. Tũgĩcoka taũni, tũgĩthiĩ supermarket, ngĩgũra mũithikiri wa 5800, ngĩũka naguo tondũ ndarorire ngĩona nĩ arĩ njũria nĩ ũrĩ mũtwe mwega. Ndarorire ngĩona nĩ arĩ njũria ũkĩragia kĩndũ kwame gũkũ nyũmba tũ. Yani tarekei njĩkĩmwĩra mũnyaka wakwa warĩ nĩ ndaigĩte 7 iko ndiarĩ na ingĩerirĩirie gũkua. And most of you mwanerirĩria gũkua. Ndũrĩ waigua kwa neighbor gũgĩkarangwo nyama na we ndũrĩ gĩa kũrĩa, ũkegerithia hau gũkĩinaga ũguo ũreka nĩ ũgwĩtwo. Ndũrĩ wanyihia hwaĩ kwene, wetereire nĩ megũkũhe capa makahoria thitobu hau hau. Niĩ nĩ njũĩ ĩikũrũkagio kahora na gũtirĩ andũ me story ta mũndũ ena thĩna ũheanaga rũrũ rwathira ũkoerera rũngĩ nĩgetha weterere irio. Wauma hau ũkaigua nĩ kaba nguĩte. Can I tell you something? Elija ambata kĩrĩma-inĩ rĩrĩa Ahabu ahoithirie andũ mũhianano, ahoithia andũ mũhianano, Ngai akĩrakara, akĩaria na Elija mũnabii, akĩmwĩra, rĩu thikĩrĩria, nĩ ngũrehe ng'aragu mĩaka 3.5, no we ehera no tige wera Ahabu. Elija agĩũkĩra, agĩthiĩ akĩra Ahabu, nĩ ũhoithĩtie andũ mĩhianano, na rĩu Ngai auga atĩrĩrĩ, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3.5, na niĩ nĩ ndathiĩ, no nĩ ngacoka rĩrĩa mũgatiga mĩhianano na muge Jehova nĩwe Ngai. Mũndũ ũcio wa Ngai agĩthiĩ, akĩoywo nĩ Ngai, akĩigwo mũkuru-inĩ, kamũkuru getagwo ga Kerithi, akĩheo irio hau nĩ mahuru. Mũndũ ũracabwo nĩ nyoni, mũndũ waria na Ngai bũrũri-inĩ, andũ magĩkua, ng'ombe igĩkua, mbũri igĩkua, no Elija ndakuire. Hĩndĩ ĩrĩa mĩaka yathirire akiumĩra, nĩ rũgano rũraihu, thiĩ wĩthomere. Rĩrĩa aumĩrire agĩthiĩ akĩanĩrĩra, akiuga andũ macemanie kĩrĩma igũrũ gũkamenyeke Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Anabii a Baali na Ashera, ngai yetagwo Ashera ya mũndũ mũka, nayo Baali yarĩ ya mũndũrũme, ũguo nĩ bamĩrĩ, nĩ ngai ĩna mũtumia. Magĩũka anabii acio, Elija akĩmera, nĩ tũgĩe kĩrĩko, ũrĩa gwakia mwaki haha hatarĩ kĩbiriti, ũrĩa ũgwatia mwaki ume igũrũ, Ngai ũcio gwakia mwaki nĩwe tũrĩhoyaga, na arĩa megwakia mwaki manini aya angĩ. Na Elija wika he wika ng'a akĩra andũ acio, ambĩrĩriai, na marĩ na ndume yao mathĩnjĩte, makĩrehe ngũ na magĩthondeka kĩgongona kĩao, makĩra Elija o gwĩtia mwaki tu, mwaki ndweterere wone. Anabii a Baali mena marobes, mena makanjũ, makĩambĩrĩria worship ma nĩgetha ngai yao yakie mwaki. Makĩoya moko na igũrũ makiuga, "Baali wetu ni mkuu, Baali wetu ni mkuu, haleluya." Baali yao makĩmĩinĩra, ndĩakirie thaa 5, thaa 6, thaa 7, thaa 9. Nake Elija amerage, anĩrĩrai, ngai wanyu no ũkorwo arĩ ũgeni, no ũkorwo ndarĩ ĩria kana egwa tatawe, hihi ekũ, mũtianĩrĩre kana eranji, mũtikĩrũge ithaa rĩa ranji, mwambĩrĩrie thaa 8. Ngai yo ndĩaririe. Akĩmera, rĩu kĩheio kahinda o kanini, mathaa ma thaa 10, na ningĩte wakwa tũkĩone. Biblia yugaga agĩtheria kĩgongona kĩu kiuma kĩa mbere, agĩthondeka kĩngĩ, akĩara ngũ, na nĩgetha mahũthie biũ ngo igũrũ icio, agĩitĩrĩria maĩ kĩũngĩa maĩ na nduramu, akĩhehia kĩgongona nĩgetha matikauge atĩ nĩ ngũ cieyakia nĩ kũma. Agĩitĩrĩria maĩ, agĩcoka akĩra Ngai, oni andũ aya, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga. Mwaki ũkiuma igũrũ, kĩgamba papa, kĩgongona gĩkĩanjia kũrĩrĩmbũka. Akĩmera, nĩ tuma karĩko, arĩa mekwaremwo nĩ gwakia moragwo. Ta imagine, e wiki akĩoya rũhiũ agĩtemenga andũ 400 alone, anabii. Ahabu akĩrora ũguo ũrĩa gwathiĩ, akĩrigwo nĩ atĩa kũrekĩka. Hĩndĩ ĩyo amatemengaga, akĩra Ahabu, guthũka mũciĩ, guthũka mũciĩ rĩu, ndũkaurĩrwo. Kũndũ gũkoretwo riũa, ng'aragu mĩaka 3.5, aramwĩra, teng'era ndũkaurĩrwo, o rĩu nĩ ũkurĩrwo. Ahabu akĩhaica mbarathi ndakaurĩrwo, nako gatuga kĩanjia kwĩyũmba handũ. Ũcio nĩ ũhoro wa mũthenya ũngĩ. Biblia yugaga Ahabu agĩkinya ngĩti-inĩ ya Jezreeli, Elisha akĩmũhĩtũka. I want to preach something. Rĩrĩa itu rĩeyũmbire, no Ahabu nĩ mũthamaki ena mbarathi na nĩerwo wega mũno, inũka ndũkaurĩrwo, akĩhaica mbarathi yake arorete mũciĩ, nake Elisha agĩtigwo kĩrĩma igũrũ. Roho wa Ngai akĩmwĩra, onawe no ũkurĩrwo, na tondũ ndũrĩ na mbarathi, reke nguonie. Comoka. Akĩnyita kanjũ yake, akĩmĩthinĩkĩra mũcibi-inĩ, agĩka on your marks, set, go, agĩcomoka ihenya. Ahabu ena mbarathi aiguire haha fua, akĩrora, akĩrigwo nĩkĩ kĩu kĩahĩtũka, agĩciria no ngathungura, no ngakinya muo. Akĩrora mbere, arona nĩ Elija mũthiĩre wĩho. Let me tell you, ũngĩikara kwa Ngai, Ngai nakuongerere ihenya. Mũthenya ũmwe tu Ngai no agwĩke o kĩũndũ. No kũhĩtũka ndĩrahĩtũka, nĩ tũrĩũka kũu. Akinya mũciĩ-rĩ, Ahabu athire agĩkora mũka Jezebel. Akĩmwĩra anabii aitũ othe 400 matemengwo. Jezebeli akĩũria no. Jezebeli nĩ mũka wa Ahabu na arĩ mũrogi. Read the Bible. Arĩ mũrogi na nĩ warumithirie Isiraeli. Akĩũria moragwo nũ? Akĩrwo nĩ mũndũ mũũru mũno, mũnabii ũrĩa wĩtagwo Elija, oraga 400 e wika. Mũtumia ũyũ wĩtĩkie nĩ mũũru akĩoya mũndũ akĩmũtũma kwa Elija mũciĩ. Thiĩ wĩre Elija ũũ, ngai citũ irothũũra na ikĩrĩrĩrie kũmena, angĩrara mũtwe wake ũnyitanĩte na ciande. Ta thikĩrĩria, mũtumia atũmanĩre mũndũrũme woraga andũ 400. Ĩyo nĩ COVID. Ũcio mũtumia nĩ COVID-19 mũũru. No, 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 get my word. Mũndũrũme ũigue atĩ mũndũrũme oraga andũ 400 e wiki, ũcoke ũmũndĩe. Can you dare? No, can you dare such a man? No ta gĩtĩkie Jezebeli nĩ mũũru. Aha, na nĩ aigua atĩ mbere ya kũmoraga nĩ egwĩtĩtie mwaki, na still you dare. Kũrĩ andũ mangĩkũndĩo no guoyohe wĩ njamba. Get my message. Nĩ kũingĩra ndĩraingĩra message-inĩ yakwa rĩu, ndĩraingĩrĩra topu. Atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo we nĩwe wetia mwaki, angĩkorwo we nĩwe woraga andũ 400, ũcoke ũtũmĩrwo marũa nĩ gatumia, onawe nĩ ũgũgetigĩra. Nĩ kũrugwo karĩ ũcio, onawe nĩ ũkwĩyũria hai nĩ nani. Let me tell you, Elija ũtukũ ũcio akĩmenya, tondũ nĩ njũĩ mũtumia ũyũ anoraga andũ mano ekũnjũraga. Agĩcomoka ũtukũ, arĩ na aca wake. Nĩ ũrĩ wona mũndũ athiĩte thibindi agatiga security? Athire agĩtiga ndungata gũcomoka ũguo. Ndungata ĩrĩa mũtungataga ĩkĩrigwo agera ha, agera ha. Akĩũra agĩthiĩ biũ, akĩrara kũndũ ũtukũ mũgima. Mũthenya ũyũ ũngĩ e mũhũtu na akanoga-rĩ, ahana tawe mũteng'erie nĩ ng'aragu. Kuma ng'aragu nĩ igongona kĩrĩma igũrũ, nĩ gũtungata Ngai, nĩ kũhoya, nĩ gwĩtia mwaki, nĩ kũ-intercede, nĩ gwĩka deliverance, na gũtirĩ ũndũ ũracenjia. Hau nĩho mũndũ augagĩra njũraga. Ndungatĩte kanitha mĩaka thate, ndaingĩrire ndĩ yuthi, no mohiki ndũgamagĩrĩra, njũraga. Elija arauga nyuma kĩrĩma-inĩ, ndetia mwaki na ndoraga andũ arĩa makũnyararithagia, na rĩu kahĩti kau karenda kũnjũraga, karenda kũnjũraga, na handũ ha kanjũrage njonoke, njũraga. Imagine mũndũ ũrandĩa Ngai, njũraga. Haha kĩrĩa andũ mataraga indo iria wanaruta kanitha, ona angĩ manaria kũu wathiĩ mũndũ aumaga hana ta iywo. But let me tell you, mũndũ ũgũtwo Elija rĩrĩa arĩire kwa mũtumia wa ndigwa atigire marebe matheri. Hey, we ndũtwĩtĩkĩrie tũkuonorerie kĩrĩa wĩnakĩo, tũgũtigĩre marebe maku na Ngai. Pastor, mũtumia amwĩrire atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtigaru gũkũ no kamũtu ka iruga rĩmwe na maguta ma iruga rĩmwe me ndigithũ-inĩ. Etereire mũndũ wa Ngai amwĩre, ũi pole mũtumia wa ndigwa, pole, tondũ nĩ wa ndi na ndigwa. Mũtigecire nĩ mũndũ ũkoragwo handũ wĩtagwo Paũlũ ndigwa, Jeremia ndigwa, atĩ nĩkĩo etwo mũtumia wa ndigwa, atĩ he mũthuri wĩtagwo Sami ndigwa, atĩ mũtumia ũcio nĩ wa ndigwa ĩ, mũthuri we rĩ ĩ etagwo Nehemia ndigwa, koguo ndigwa nĩ egũka kũgĩa shopping, ndigwa nĩ gũkuirwo. Hatirĩ mũndũ wĩtagwo ndigwa. Twaigua atĩ mũtumia wa ndigwa mũgeciria nĩ mũthuri we, atĩ nĩ Jeremia ndigwa, ndigwa and sons, gũtirĩ, nĩ gũkuĩrwo. Koguo hatirĩ ndigwa gũka mũciĩ ũcio. Rĩu mũtumia ũyũ Elija, mũtumia etereire Elija amwĩre pole, akorwo nĩ kairuga rĩmwe rĩ, kĩrĩei, no amwĩrire re lete hata hiyo, kĩmũtigĩra irebe itheri, nyamũ ĩrĩa ĩkĩragwo maguta yetagwo ndũĩ, ndigithũ theri. Kwanja tiga toguo Elija arĩire kĩhĩ kĩrorete, na tondũ nĩ mũtugo wa mũndũrũme mũgima ndũngĩrĩa mwana kũrorete petiko kana ta rĩu ona ũngĩũka gwakwa ũkĩrĩa kana gakwa goke hau no ũkĩra ĩ mũriũ ke, no ithuĩ tũtiheaga ona ihĩĩ. Ĩĩ. We will not give you. Charity, ingĩgacera gwaku korwo gũtiuma cukari cia ũtinda ũgĩtua mwega, kira reke thi njũĩ ndũrĩ mũtana gũkĩra ũtana wa maheni. Bishop, Ma ndũngĩikara thĩ mangũrugĩre gacai tu hĩndĩ ũrenda ngũre hihi hihi nĩ ndĩnyua rĩngĩ. Ehe, nĩ ũngĩnjĩra ũguo ndũgamagia maũndũ mo. Ndaingĩra, ndaingĩrire kwa mũtumia ũmwe tondũ ndamenyaga nĩguo areka. Ndaingĩra ndaikara thĩ ngĩigua thĩ na kũu thĩinĩ ngauga, rĩu mairia riuma haha rĩ, nũ woire? Rĩu cukari uma haha ningĩ Ngai gũkũ gũtirĩ kĩndũ na nĩ ndetana. Arayarithia ũguo anĩrĩire nĩgetha ndĩmwĩre, ĩcoke mwarĩ wa ithe witũ, ndiraria. Ehe, niĩ nĩ gweterera. Ona ũngĩnjĩta mũkawa ũcio kwanjie kwĩyethithia mbia atĩ nĩgetha nĩ ngũrĩha. Tũratinda hau. Hiyo ni kawaida ya nabii. Hiyo ni kawaida ya nani? Ya manabii. Niwe ũnjĩtire namba 2 ndĩrenda ngũtige na irebe itheri nĩgetha Ngai anjĩrĩrie wĩra ha. Ndĩrenda ngũtige na ndigithũ theri getha Ngai anjĩrĩrie wĩra ha. I know people mena mbara nginya na wĩtĩkio, ona amwe macokete kwa ngoma, ona angĩ maingĩrĩte cult, ona angĩ mehereire wĩtĩkia, ona the sound doctrine ĩrĩa ĩrutanagwo nĩ Bibilia nĩ ũndũ wa gũtara ũtungata ũrĩa anatungata na ndarĩ na kĩndũ. Elijah was there. Elijah was there. Na arera Ngai nĩ ngũtungatĩte. But let me tell you, thĩna witũ ũkoragwo ithuĩ kũhĩkĩka, thĩna witũ ũkoragwo ithuĩ kũrora thaa, thĩna witũ ũkoragwo ũrĩ ithuĩ kũrora thaa. Let me tell you, if you ũngĩaga ũngĩaga kũhĩkĩka na kwenda gũkua rĩ, kwĩna indo ci thĩinĩ waku, kwĩna maũndũ me thĩinĩ waku, na reke ndĩmũcokerere, kwĩ maũndũ me thĩinĩ waku. Can I tell you something again? Kwĩ maũndũ me thĩinĩ waku, na akorwo matirĩ thĩinĩ waku me hau ũrĩ, na akorwo matirĩ hau ũrĩ mena ũcio mwĩ nake maku na ihenya mũno. Adamu rĩrĩa endire mũtumia agĩrĩirwo India, agĩrĩirwo China, hau agĩrĩirwo Bangkok. No njokeriai, priesthood is a talking church. Mũtumia Adamu aumire kũ? Ĩ mũtinjĩra aumire kũ? Koguo rĩrĩa bataraga mũtumia, mũtumia arĩ kũ? Arĩ Na ũrenda gũkua nĩkĩ na rĩngĩ mũkagua rĩo haha? Ũkona mũtumia akuĩte mũritũ, akua na agakua na kĩrĩa gũkuĩte. Ĩko Adamu erĩte Ngai njũraga, nĩ ndanoga nĩ kĩeha kĩa mũgũnda ũyũ, njũraga. Angĩakuire with a family. We ũrĩa arora thaa ici ta Elijah, unajichukia saa hii, ũratara mĩaka ĩrĩa ũinĩte, mĩaka ĩrĩa ũinĩte ndũrĩ wa hiti, mĩaka ĩrĩa ũhunjĩtie ndũrĩ wamenyeka, mĩaka ĩrĩa ũhũrĩte biacara citarĩ ciaumũkana, ũkaigua kwĩra Ngai kill me now, reke ngue. Why should you die? It's a matter of time. Okorwo Ngai akũroraga rũbaru, akona rũrũ ti rũiganu gũthondeka mama. Na rĩngĩ we wendete mũtumia mũtungu. Kana karũbaru gaka ingĩruta, no thondekire mweni, kamweni fulani. Kenjeterere anene nenehe, rũbaru rũigane. Amwe no mbaru irakũra. Mũthenya ũrĩa Ngai arĩkũrũnda arute rũbaru, no agagũthondekera what you want. Mũndũ ũrĩa wahonirio maitho, Biblia ugaga Jesu atuire matathĩ, matathĩ tĩri-inĩ ũcio warĩ hau. Tĩri ũcio ndwagĩrirwo China, ndwagĩrirwo Philippines, hao hau arũngiĩ tĩri o ũcio akinyĩte, noguo akuĩte ũhonio wa maitho make. Ndakũra korwo kĩrĩa ũrenda gĩtirĩ thĩinĩ waku, kĩrĩ o hau ũrĩ. Samsoni nĩgetha orage andũ rĩrĩa endire gũkua, tondũ Samsoni no endete gũkua. Rĩrĩa oragire andũ ngiri igĩrĩ na rũthĩa rwa ndigiri, maandĩko maugaga akĩringĩka, agĩthiĩ kũgwa, akĩra Ngai nĩ kaba ũngĩnjũraga handũ ha ngue thũ ici nyone. Akĩnyita rũthĩa rũrĩa arĩ naruo rwa ndigiri, akĩrũhũrithia thĩ, akĩra Ngai nĩ ngũkua nĩ kũnyota, kaba ũngĩnjũraga. Agĩte rũthĩa harĩa rwagũire, hagĩtumũka gĩthima gĩtagwo Lehi. Hau ti kũnene, hau ndokire gũkwĩra hau. Ndĩrauga hau tiga kwanjia gũkua. Why die? Ti no kaba ngue rĩu, niĩ na nĩ ndakua. Tiwe wa mbere mothi njũkire gũkwĩra ũkĩra ũrĩ na ũnyue. Elijah ũkanda baci tũhunjie. Elijah agĩkoma. Pastor thoma kũkomea brother kĩ Elijah agĩkoma ha. Nake Elijah ona ũguo Ona atĩa? Hĩndĩ ĩyo Jezebeli agĩkĩrekeria Elija mũndũ akiuga atĩrĩ, Akiuga atĩrĩ, Ngai ciakwa irothũũra, Ngai ciakwa irothũũra, ona ikĩrĩrie gũthũũra, ehe, ingĩkaaga gũtũma muoyo waku ũtuĩke ta wa muoyo wa mũndũ o wothe wa acio rũciũ ihinda ta rĩrĩ. Akorwo muoyo waku ndũgũturanĩrwo na arĩa makuĩte. You know what, sometimes we expect good messages, rĩmwe twenda gũkũigua soothing messages. Ta imagine ũtũmanĩirwo ya gũkumania ta ĩyo na wauma kĩrĩma igũrũ. Kana I tell you, auma kĩrĩma igũrũ akia mwaki na oraga anabii a Baali, egwetereire acemanie na andũ na na mathaga metagwo atĩa, matega. Angĩetereire gũcemania na matega, angĩetereire gũtũngwo nĩ kwaya, angĩetereire gũtũngwo nĩ cheerleaders, angĩetereire gũtũngwo na gifts. No ta imagine atũngio a message, we wanacemania na ũhoro ta ũcio, rĩngĩ wauma fasting, na nĩ ndĩmwĩrĩte maita maingĩ, kwanja rĩrĩa mũndũ umĩte kwĩhinganĩra akoraga kuburi igĩrĩ mũrango-inĩ hĩndĩ ĩyo wĩhingĩte. Hĩndĩ aumĩte kũhunjia conference, ndaumire kũhunjia Murang'a crusade ya Sunday to Sunday, ngĩkinya gwakwa ũguo ndatũngirwo nĩ kuburi ici, ĩmwe nĩyo yakwa, ĩyo ĩngĩ ndiũĩ mwene. Ngĩhingũra yakwa, ĩyo ĩngĩ kĩrega kũhingũka. Ngĩthiĩ kwa mũtumia ũrĩa wangomborithĩtie nyũmba, ndikũmũgweta ndakona wa mbarĩ cianyu, twanjĩrĩrie rũthũro. Ndaingĩra gwake anjũririe atĩrĩrĩ, mũhunjia, ndũnyua njohi, ndũkĩhũraga ũmaraya, kambia ithi yaku? Ngĩigua nĩ ngũkua. Ndamenya ma ũrĩa hunjĩtie Murang'a Sunday to Sunday, andũ arĩa mahonokete, ma ũrĩa ndĩmonetie Ngai na poster, ndĩna Bible na guoko ũguo, poster nene na crowd, ngiuga nĩ ngũkua rĩu. No Ngai akĩnjikũrũkĩria ũhoti, ngĩra mũtumia ũcio, nyina ithĩra, ndĩna mbia nyingĩ no nĩ ngũrũndi ndĩ nayo, he time ndĩmĩcenjie. Kĩndora kĩnjũra, ngũrũndi ũrutĩte kũ? Ngũrũndi we arĩ mwarimũ. Ngĩmwĩra njĩtĩkĩria, ngũrũndi ĩyo nĩ ngũcenjia. Na hĩndĩ ĩyo ndĩna ciringi 700 iria ndaheirwo nĩ pastor only, bahasha ĩna 700. The following day ngĩũka taũni, hĩndĩ ĩmwe ngĩhunjia na nja wa Kiambu, nĩ ndahoeire kana ka mũtumia ũmwe gakĩhona. Na tondũ gũtiarĩ thimũ, mũtumia ũcio toire riga gwa kanyona atĩa, agĩcemania na mũinjilisti ũmwe warĩ ikanga rĩa matatũ twahunjagia nake, akĩmũria, no wone Pastor JJ? Akĩmwĩra ĩĩ. Agĩkĩra 10,000 bahasha, ngiri 1997 ikũmi, that was a lot of money. Rĩrĩa ndanengerirwo, ma ndaguthũkirwo kwa nyina ithĩra, ngĩmwĩra ndĩrakũrĩte ndĩna ngũrũ ndiĩ nĩ ndacenjia, nĩ ndacenjia. Akĩndarĩra mbia ciakwa ciothe iria ciatũmĩte hinge nyũmba, ciarĩ 6,000 na tũmagana. Ngĩrĩha, onake akĩmaka. Kuma hau he maũndũ maconorithagia njamba, he maũndũ ma discourageaga heroes. I came to tell you, gũtuĩka discouraged ũmũthĩ tukuga you are not a hero. You are still a hero, you are still a winner. Twaumire nyũmba ũguo na mathuti, niĩ, Pastor Gary, Pastor Pippin Joshua, twathi kũhunjia crusade mwĩmuto. O ũndũ tũrathiĩ kũhũra kona handũ harĩ kioski ndoyaga indo, mũtumia ũcio akĩnjĩta, we, tondũ poster ĩcurĩtio hau, ndĩna Bible, nyitĩte Bible ũguo poster-inĩ ũguo na microphone. Nĩguo nĩguo warĩ mũtugo nĩ ũndũ wa gũkobia Bon K na andũ arĩa maiyũire mbica ĩno thutha nĩ crowd ya andũ makiri, no crowd ĩyo ndĩarĩ yakwa, yarĩ ya Uhuru Park. Na haha thĩ hakandĩkwo "Mighty man of God", hau thĩ hakandĩkwo, "Bring the sick, the lame shall walk, the dumb shall talk, the blind shall see, tĩtumumu nĩ ikona, cionje nĩ igetwara, na arĩa mataragia nĩ makaria." Mighty man of God. Ngĩthi kũhũra kona na ndĩna ageni aya hunjia, mũtumia ũcio akĩnjĩra, "Maite mani, ndombe ũkĩndehe thũkũma ciakwa, ũcoke ũkariũkie." Tondũ hau thĩ ndandĩkĩte, "Bring the dead", rehei ona acio akuũ nĩ makariũka. No ndirĩhĩte thũkũma, ngĩigua Ngai nĩ kaba ũngĩnjoya thũkũma na nĩ cia ciringi 50 kĩndũ, we ndũndĩhe thũkũma ciakwa. Maite kwanja maite man, ndũndĩhe thũkũma ũcoke ũgĩthiĩ ũkariũkanie. Ona ingĩkĩigua nginya tongĩkururia magũrũ ũguo ũguo. Ũguo thiĩ ũkome ta ndabaci, ũkome koma na nda, ĩkome ũguo desperately. Ũgĩkora mũthuri waku ainũka aikarĩte ũũ, ũyũ ti mũtugo wa arũme. Ũkona mũthuri kana mũndũrũme, ona your brother, ona your daddy, oka ũũ, ũkamenya kimeumana, nĩ mũcinũre handũ. Rĩu ndenda imagine niĩ na ti itherũ Esther, tiga kũriũka andũ matariũkire, mau mangĩ nĩ mekĩkaga. But listen to me, nĩ ndatuĩka discouraged ta Elijah. Elijah aratara ndoraga anabii na ndetia mwaki, no nĩ gũkua ndĩrakua. Akĩmenya atĩ athoma hau ũrĩa egwĩka. Nake Elija ona ũguo agĩũkĩra, agĩĩthiĩra athare muoyo wake, agĩgĩthiĩ agĩkinya Birishiba, itũũra rĩa Juda, agĩtiga ndungata yake kuo. Igua. No rĩrĩ, Amba ũtige, atiga ndungata, nĩ ona nĩ ĩramũndire mũrĩre-inĩ. Mathi na ndungata nĩ ekonyi. Nĩ burden. Ĩĩ, wega nĩ gũcomoka. Agĩtiga ndungata, reke njũke brother, reke njũke, nĩ ndĩroka. Agĩcomoka. No rĩrĩ, we mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima, Agĩthiĩ a whole day arorete werũ-inĩ. Arorete werũ-inĩ. Agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia. Agĩkora mwethia, nĩ tũtue ũyũ nĩ mwethia, agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia. Nake akĩĩhoera atĩ akue. Nake akĩhoera atĩ akue. Akorwo nĩ ũrĩ wehoera ũkue, we tiwe wa mbere. No ũndũ ũrĩa ũrĩ wa ma, ona arĩa mekwendaga kwĩyũraga ũmũthĩ, ona arĩa mekwendaga kũraga ciana, ona arĩa nginya thaa ici mena ndawa magũrĩte, nĩ ũhĩtirie mũno nĩ gũka, tondũ rĩrĩa ũingĩrire ngĩti ĩrĩa ũhoro waku na gũkua norĩo ũkinyire mũthia. You will not die. Jesus name. Akorwo kwĩ mbara ũrarũa na nĩ ũkinyĩte haha, Ngai egũkũhĩtũkia before time. Mũndũ ũrĩa ũranjigua no uge, "I won't succumb." Succumb. Ndingĩkua, ndingĩthirĩrĩkĩra, ndingĩthirĩrĩkĩra. Ndingĩthirĩrĩkĩra. Akorwo tiwe mĩrũgĩ, nĩ niĩ, niĩ ndingĩthirĩrĩkĩra. Niĩ ndigũkua na ndingĩthirĩrĩkĩra. Ciro, niĩ ndingĩthirĩrĩkĩra. Ehe, kũhoha ndirarega, no hohe. No hohe, mwarĩ wa ithe witũ, no ndingĩthirĩrĩkĩra. Koma. Ai, kũma ca. Aca. Ĩĩ, na ũngĩkona nyinamĩtie mathangũ, nĩ marĩa makũrũ marenda gũitĩka nĩgetha rĩerũ rĩũke ho. Gĩtina kĩrĩ o gĩthima-inĩ. Mũthenya ũmwe seneta anjũririe, mũtĩ ũyũ nĩ kũhoha ũrahoha? Ngĩmũgucia, ngĩmũtwara ho, ngĩmwĩra, nĩwona mũtĩ ũyũ? Ĩ, nĩguo wĩtũragia. Mũtĩ ũtũraga wĩthambaga guo mwene, nĩ wahotithirio nĩ Ngai. Nĩwona mathangũ maya mothe matuĩka yerũ gũkũ thĩ, ĩrenda kwĩyaũra. Wĩra wamo nĩ mathiru, matingĩthondeka irio. Mũtĩ ũrĩaga through process ĩtagwo atĩa? Photosynthesis kana eh? Nĩ photosynthesis kana yarĩ kĩ? Osmosis, photosynthesis. Nĩ mũtĩ ũcio ndũngĩka arĩ process ĩyo again, koguo no ũgũithirie mathangũ macio nĩgetha maume mangĩ. Koguo kũhoha no ũhohe, no kũma ndũkoma. I'm grounded. Aca. Hey. Ona kũgwa no ũgwe, no ndũngĩtengemana. Kũtengemana ca, kũgwa no ũgwe, no ndũngĩtengemana, nĩ amu nĩ kwandĩkĩtwo, nĩ agatũma araika ake makwanĩrĩrie getha ndũkagũrwo kũgũrũ nĩ ihiga. I'll never die. I'll never die too. Na arĩa mandĩka maũndũ ma gũkũruma, ona inyuĩ aini, ona makwandĩke magũcothererie nginya we kĩoro, mahũre mbica, we tigana nao. Denounce. Wacana na wao. Ngai ngĩmwĩre kaũndũ, na nĩ ndamwĩrĩte twĩ Kurbris, bũrũri wa Netherland wĩ heho mũno. Nĩ ngereire kuo several, na kwĩ nĩ twarĩtie na mũraya e kũu akũnjĩtwo nĩ heho, akaigua ta kũhurũka e Netherland. Kwĩ heho biũ, na ona ũngĩthiĩ wĩ ndege-inĩ, irĩma ciaku cikoragwo ihana tissue, white nĩ mbarabu. Nyoni hĩndĩ ya winter nĩ kũũra ciũraga, igoka Africa kana India, Asia, nĩ ũndũ wa ĩfreezaga, yũmithagio ĩgatuĩka kahiga. Nyoni nĩ heho, koguo nĩ kũũra ciũraga. Mũthenya ũmwe nyoni ĩkĩũmbũka, ĩkĩũmbũka, ĩkĩnoga nĩ heho, ĩkĩgwa thĩ in point of desperation, ta haha mũnabii akomete. Harĩa yagũire harĩ ng'ombe ciarĩaga tũnyeki. Ng'ombe ĩmwe ĩkĩgarũrũka, ona kanyoni kau kĩgarũrũka o wega, ĩgĩkamĩra po gĩtende kĩngĩ, po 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 po, itende ta kĩndũ ithano, matharau tu, ĩgarũrũkĩte ũguo ĩgĩkamĩra wega. No kumbe ũrugarĩ wa kĩu yarekia woka gũgacokia muoyo. Ũrugarĩ tu wa mai ma ng'ombe gagĩita ĩtagwo atĩa aici, gagĩcoka muoyo, gagĩcokio nĩ mai mau ma matharaũ muoyo, gagĩcoka gakĩigua wega nginya gakĩruta kamũtwe, gakĩigua ũrugarĩ ũrĩa wa kũmĩrwo. Nayo nyau yarĩ hau ĩgĩkuhĩrĩria, ĩgĩũka ĩgĩgacũna, ĩgĩkahura wega, ĩgĩkahura mai mau magĩthera, ĩgahura gathera mai rĩ, ĩkĩrĩa, ĩgĩkarĩa. Rĩu tigaga gũkenio nĩ aya gũgũkũhura, makũhura makũrĩe, ona kaba ũyũ ũkũmĩrĩire. Ona kaba ũyũ ũtigire akũmĩra gũkĩra ũyũ wa gũ. Niĩ andũ arĩa mananjĩka ũru nĩ arĩa mananjona ũguo. Mũthuri thai ngatia gaitũ. Mashetani ashindwe na Mungu. Kaba arĩa manamĩra. No mũndũ angĩarorire ng'ombe ĩyo ĩgĩka ũguo angĩaugire nĩ mathara, no nĩwe ĩrahonokia kĩmatini muoyo wa kanyoni gaka. Ĩno ĩngĩ yoka ya akũhura makĩiyũirwo nĩ wega wa Ngai, ona makĩrĩ madebora na magideon, makĩrĩ na tai ya kanitha na jaketi na gĩtambaya na nguo ndaihu na kĩremba na ũira ũtarathira na thiomi na kuonio nĩ acio gũkũhura ona kwenda kũmenya ũikaraga kũ, nĩgetha makorwo na copy makĩaria nĩ ũhoro wa ma, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkararia to mũtindaga nao. So ũguo arauga nĩguo ona nĩ kaba kĩmũndũ gĩgũka gĩtige gĩtende pu ta kĩgombe kĩu. No nja kwanja ona andũ arĩa makũrumaga marĩkagia magathiĩ. Ng'ombe ĩyo yarĩkia kũrekia kĩrĩa gũthiĩ yathire ũndũ ũngĩ, yathire na mbere na kũrĩa, nayo nyau ĩrorete ũguo kariũke. Okay, okay, uko hapo eh? Sawa, I'm coming my dear sister. Tenderesa reke kadifrost yetereire gaite gaite. Ona nyama yaku ũngĩruta birinji ũtakĩrĩaga hau hau nĩ gweterera ĩite kĩ. Ĩno ĩ nyama ĩcurũrĩtio mbucĩrĩ ĩkuĩtwo ĩkĩinũka ĩciragia nĩ yahonokio gũcuha. Ndathi kũigua wegega harĩa nĩ ngũinamanĩtio mũno thutha wa ndagĩka thate wĩ rũgĩo-inĩ. Am I preaching to you? During the times cia when you are so down, kũrĩ andũ ũtarabatara, ũrabatara ng'ombe, ndũrabatara kanyau. Rĩmwe nyonaga mũndũ orete mũiyũirwo nĩ kũnjiguĩra tha, muonaga ta ngoragwo na thĩna ũguo gatagatĩ ka andũ ana nĩ niĩ. Ya nyonaga mũndũ orete nginya ta mwĩna tha nani. I'm preaching to you.